Ngwihoka wina ugima wa mwiri na ni urathie na mbere wega guku ni gwa Gikuyu Community News na thie na mbere na subscribe. Muini wa nyimbo cia ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu Samido ni arekereirie ndumiriri kuri mafans ake akihithuria ndeto ati hamwe na aini angi ta a group ya Soul Generation iria ina aini ya Sauti Sol na aini angi ta Waire, Masimasika, Evelyn Wanjiru, muini ta Triomio, Saizeit Ribo na Calligraph Jones ni magukorwo makirekereria rwimbo rwa thayu riri twerekeire githurano kinene wiki yukite. Na kuringana na ndumiriri iria Samido arekereirie arauga rwimbo ruu rukurekererio tariki 4 mweri wa kana thaa 11 cia hwaini iri ni nduku 4 githurano kinene gitafanio guku bururi-ini. Samido ndumiriri-ini yake ni augire ati thayu ti riria andu othe maiguithania, thayu ni riria andu matiga mithutukano na maiguana na mathie na mbere na kunyitanira. Atuma ndumiriri ya thayu kuri a Kenya othe riri twerekeire githurano na mafans ake onao ni mamukunguire muno kuri na Karanja Nderitu uria ni fan wa Samido akugaga kindu gia bata ni kurega kwegemera mwena umwe wa gisiasa kuri ana siasa ya matwiraga maheni hindi ciothe. Kuma na Grace Kenya Njui uria okugaga twagirire gutumira thayu na ucio ni undu wa bata muno. Samido ni athiete na mbere gukenererwo ni mafans ake aria marauga ni aratumira ngumo yake wega kuhunjia thayu riri twerekeire githurano na nginya kunyitanira na aini angi makimukenerera ni tondu wa kunyitanira na aini angi anene guku bururi-ini makihunjia thayu riri twerekeire githurano. Na guku wa Gikuyu Community News twathie na mbere ona ithue kuhunjia thayu tukauga ni twendane tondu ona twarikia githurano mweri ucio kenda githurano giki kia mweri wa kanana tariki 9 no tuguthie na mbere na guikara bururi-ini uyu na bururi-ini witu. Koguo ni twendane muthenya wakinya ni tuthie tuhure kura cagura mundu uria urenda na tuthie na mbere na gukuria bururi na gwikurio na ithue. Thie na mbere na subscribe no share information ino ati gwa Gikuyu Community News ni turakurehera mahoro na njira thaka biu. Thie na mbere na subscribe na like.